Atumia aria mendagia cai na irio thitĩnji-inĩ ya macambani gũkũ mwena wa Naikuru nĩo maheirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra kĩoro kĩu, makarĩhagia mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũiga ũtheru. No rĩu matuĩkĩte a kwĩhũgaga o ta thia nĩ gũkorwo nyanake cirehokerwo gũkorwo cirĩ cia gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa mũngĩki nĩ kĩramagagia. Na watu wamejihami, wamekuja hapa wamechukua hicho, wakatoa mtu wafanyike wetu kazi nje, alafu wakachukua hicho. Tire mwe manatharĩkĩrwo na gũcũngĩrĩria macira igoti-inĩ, kĩoro kĩu gĩkĩhingwo na andũ kũgurario, borithi na gavana Kinyanjui makĩingĩrĩra na kũhorohia ngucanio ĩyo, no nyanake icio cigĩthiĩ na mbere na kũmagagia. Kũrĩire gũkũ na tũgakũrĩra kĩoro-inĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrerete ciana nakĩo, rĩu ningĩ marokire ningĩ matutunye. Security timu ya Nakuru County ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ marahotire gũtake action na andũ acio maranyitwo. Mũthenya wa ira nyanake icio nĩ ciragerire ngero ĩngĩ na mbeca ciratuĩka cia kũiywo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie MCA wa biashara ward Njoroge wa Nyagũthiĩ gũikio ngono akĩrĩkana kũnyita itemi harĩ tharĩkĩra ĩyo. Ilijengwa miaka mingi imeisha. Wanyagũthiĩ alikuwa class 4, choo ikijengwa na leo hii ana demand share ambayo hajui imetoka wapi. So tunaomba Wanyagũthiĩ, can you keep off from this toilet? Na gũkũ Wanyagũthiĩ erĩgĩrĩirio gũkarangithio mbaũ-inĩ mũthenya wa Jumatatũ, amebaya marĩ ona ihoya rĩmwe tu kũrĩ thirikari. County yetu kama vile ambavyo walivyoweza kuact swift, tuweze kukuwa protected kwa sababu ya maisha yetu. Tũrahoya Kinyanjui oke atũteithĩrĩrie nĩgetha kĩoro gĩkĩ tũtigatunywo rĩngĩ. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũtige kũingĩrĩrwo indo citũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.